Itua rĩa igoti itũgĩru rĩrĩa rĩretĩkĩria ikundi cia LGBTQ cia andũ a hũra ũmwe kwandĩkithio ta ikundi itarĩ cia gĩthirikari rĩtũmĩte atongoria ngũrani a kanitha kwĩyumĩria na kũregana narĩo. Makĩregana na itua rĩu, ngwatanĩro ya kanitha ya Evangelical Alliance of Kenya yugĩte nĩ mamakĩtio nĩ itua rĩu rĩrĩa maugĩte nĩ rĩa gũcokia bũrũri na thutha. Our leaders in the various arms of government are giving in to pressure from outside that brings cultural values that are not in tandem with our own African, Kenyan and religious values. Maugĩte nĩ mareganĩte na itua o rĩothe rĩrathiĩ mũgarũ na ũrĩa Ngai ombĩte andũ, na ta kanitha matiretĩkanĩria na itua rĩu na kũria arĩa othe matongoretie ndeto ĩno ya LGBTQ merire. LGBTQ agenda is not a priority for Kenyans at this time. The national leaders and the three arms of government must therefore speak and read from the same, with the same voice and lead Kenyans to know, follow and do what is right and natural. Ngwatanĩro ĩno ikiuga nĩ iretha ũrĩa ĩngĩgarũra itua rĩrĩ rĩa igoti kuona njĩra ĩno ya kũrehe thĩna makĩria na ya kũhũthia kũgarũrwo kwa mĩrũgamo ya watho wa atĩ ndũgũ cia arũme kwa arũme kana atumia na atumia nĩ ihĩtia rĩngĩoerwo ikinya nĩ watho. Can sodomy now be lawfully practiced in Kenya? Question number 2, can proponents promote what is illegal under the law? The Supreme Court needs to advise on this question. Nake mũtongoria wa kanitha wa Christ is the answer sitam gũkũ bũrũri-inĩ Kalisto Odede akiuga itua rĩrĩ nĩ mũgarũ na watho na nĩ ta kuga atĩ andũ arĩa angĩ maunaga watho ta kũnyita ciana kĩa hinya na nginya kũgĩa ndũgũ cia wendo na andũ a nyũmba mũgarũ na watho nĩmagĩrĩire gwĩtĩkĩrio gwĩka ũrĩa marenda. Nake David Oginde akiuga maũndũ ta maya matiagĩrĩire kũhetũkio nĩ igoti. Our leaders must work together to remedy this error before it swallows up our nation. Nayo ngwatanĩro ya Ahunjia Association of Pentecostal and Evangelical Clergy of Kenya onayo ĩkĩendekithia bunge gũthondeka mawatho marũrũ harĩ arĩa megwĩkuruhania na ciĩko cia LGBTQ, kũrũgamio kwandĩkithio gwa ikundi ici, oho kuongerera marũrũ ma kũherithio kwa arĩa mauna watho kũgerera kũgĩa ndũgũ mũgarũ na ũrĩa andũ mombĩtwo. Na kuo Nairobi kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral, Provost Sami Wainaina nake akĩregana na itua rĩu akiuga nĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kanitha. Na hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩrĩ inene rĩa Kenya rĩkũruta watho ta ũcio atĩ andũ acio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩgĩstwo, ũguo nĩguo horo woingĩraga ũgatuĩka rĩu nĩ watho. Na nĩ njũĩ ũrĩa megwĩka rĩu, mekwanjia kuga ithuĩ atĩ nĩ ithuĩ minority, nĩ ithuĩ andũ arĩa anini mũno, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka factored maũndũ ma bunge ona ongorwo nĩ constitutional bodies majia kũrecognizwo. Na kuo kaunti-inĩ ya Nyeri, mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya Ecumenical Council of Bishops Nyeri Paul Wanjohi akĩũria ambunge kũgarũra watho gũtigĩrĩra hatirĩ mĩanya ĩngĩtũma ikundi ici ciandĩkithio gũkũ bũrũri-inĩ. Bill gwĩkĩra harsh penalties harĩ andũ arĩa marĩonekaga marĩa jinsi ĩmwe magĩikarania magĩka maũndũ macio tondũ kũu nĩ ta gũcogotha Ngai. Gĩtũmi nĩ tondũ constitution itũ article 45 ya 2010 constitution yugaga kĩhiko na nĩkĩo kĩrĩ thĩinĩ wa Genesis 2 nĩ atĩ nĩ mũndũrũme na mũndũ wanja gũikarania. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Martin Mũnene.